Wamenyire mũthitima rĩ weta ona ũtaramba wamenyire rĩ? Before corona yũkĩte, nĩrĩo ndarĩ na interest na mũgũnda wake. Arĩ na mũgũnda endagia? Ĩĩ, na mũrera yothe ĩrĩa ya mwena wa Matangi andũ arĩa moĩ, kĩwanja gĩake nĩkĩo ciakoragwo cirĩ nene. Nĩcio ciarĩ almost 50 by 100 na kũrĩa ikoragwo 40 by 60. Koguo gĩake kĩarĩ kĩrĩa kĩnene. Ĩĩ. Na ciarĩ matinangĩirio andũ a family. No rĩu rĩ atũneaga taitũ gakopi atũraga nako mũhuko, no rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũtumia. Ũgathiĩ ũgĩka search na agakwĩra nĩ cousin yake. Mũtumia ũcio arĩ ũ? Arĩ my cousin. Okay, ehe. Koguo rĩ watothiaga wona kĩwanja ũkamũkora handũ aigĩte wĩra wa maĩ. O hau rami-inĩ o hau. Koguo onake nĩ aigĩte wĩra wa maĩ. Gĩakwa. Ena rugarĩ mũingĩ mũno. Gĩakwa ũtoke ũrũmĩte 2.5. Na ndirenda ũnjĩre nĩ bengi. Ndĩrenda niĩ cash. Ũguo nĩguo anjĩrire. Nĩguo aigire? Na akorwo smart, nĩ athinĩkagĩra. Ũguo akorwo athinĩkĩrĩte very smart. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo oro makĩgacĩra. Ngakena mũno na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ atũhe wa gũkorwo tũkĩgomana nawe. Ngwĩraga nĩ tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũ like na gũ subscribe na gũ share na gũ comment, tũcokagia ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha twarie tũũndũ tũrĩ tũtatũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Na mũthenya ũmũthĩ o ta ũrĩa ngũmenyithĩtie ndirĩ na wiki, mũthuri ũyũ nĩ mũkĩmũĩ, etagwo Mr Simon. Simon nĩ wa nĩ CEO wa Train Africa, nĩ mũĩ Train Africa tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra nao. Nĩ ngwenda kũhe mweke ũyũ Simon nĩgetha ũtũgeithie, nĩgetha maitũ akorwo akĩigua ũgĩtagwo atĩa. Haya. Mwĩroreri wakwa o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, gwĩ kĩroko, kwĩ hwainĩ, kwĩ mĩaraho, nĩ ndakũgeithia. Niĩ njĩtagwo Simon Mwangi, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Na kambuni ya Terrain Africa twendagia mĩgũnda na project ĩrĩa twĩnayo twĩnayo kũrĩa Matuu mwena wa Kibandini. Ũmũthĩ ndarehwo itũra igeni rĩa njiguaga o mũingĩ wa Lari, mũingĩ wa Gũkũ Lari. nĩ gũkũ Rĩu nĩ ndĩ Kiambu Lari. County, gũkũ nĩ Lari. Ĩĩ, rĩu ndĩ Lari. Lari. Ĩĩ, gũkũ nĩ Lari, gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ rĩu. Nĩ- na nĩ ndakena mũno nĩ kũndehe gũkũ. Gũkũ rĩu ĩno nĩ constituency yakwa rĩu. Ya Lari. Ya Lari. Yes. Ithuĩ tũikagĩria kura kũndũ gwĩtagwo Kĩmende na hau kĩanda handũ hetagwo Kabunge. Oh. Nĩũĩ nĩũĩ Kĩmende? Nĩũĩ Matathia? Na kũu nĩ rĩu kũu nĩkuo tũikagĩria kura. Aha. Na gũkũ mwĩroreri wakwa nĩ macani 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 na mĩambato mĩingĩ mũno. Mũikare hau mũtũthikĩrĩrie mũigue nĩkĩ twamũrehera. Na nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda kũhũrĩra thimũ na nĩ ndiganagĩrwo mũno nĩ 0713 64 22 21. Ũngĩenda kũhũra ya obici tondũ obici citũ ikoragwo ciĩhingũre throughout nĩ 0794 355 161. Yes. Thank you. Tũkĩte gũkũ mwena wa Rari, gũkũ nĩ Rari na magwĩtaga atĩa? Twĩre marĩtwa maku, twamba ũtũgeithie twĩre marĩtwa maku. Marĩtwa makwa nĩ Hana Wanjikũ Wang'ang'a. Na gũkũ nĩ Kambũrũ nĩkuo tũikaraga. Mwathani nĩ akũririkanĩte. Mwathani nĩ andirikanĩte na akaningĩra kĩama. Nĩkĩo ndĩrathiĩ ngĩmũhoya ngĩmũcokagĩria ngatho. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũguo mũnjĩkĩte. Ngai amũrathime na atũre amuonekanĩire. You know, I want ndĩrenda gũkũhe rũgano rwa mwanya mũno CEO wa Terrain Africa rũgũkũmakia mũno. Maiga marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Hana Wanjikũ. Hana Wanjikũ. Niĩ mũtumia ũyũ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũtũngana nake. No menye tũgĩũka reke ngwĩre Hana nĩ aririkane kĩmera gĩkĩ. Nĩ aririkane kĩmera gĩkĩ. Nĩ wĩrĩga kuona no rĩu rĩ mũtumia ũyũ niĩ ndirĩ ndatũngana nake rita rĩa mbere. Ũmũthĩ nĩrĩo ndatũngana nake haha thaa ici. Nũ gwakĩire nyũmba, nũ nũ gwakĩire nyũmba? Niĩ ndiũĩ. Wĩrori wakwa twenda kũmenyithia mũtumia ũyũ nĩakĩirwo nyũmba no ndoĩ nũ mwakĩire ndarĩ atũngana nake na ndamũĩ. Ndũrĩ na idea? We no indo ũronaga cigĩũka? No indo ndĩronaga cigĩũka. Ehe. Igĩitagwo. Ehe. Rĩu nyũmba ĩrakĩambia. Wow, wow, that's a good history. Nĩ ngwĩraga rĩmwe nĩ twĩkaga maũndũ behind the scene. Yes. Nĩ tondũ wa mwathani gũtũikia mbere, gũtũikia mbere. No nĩ njũĩ mwĩroreri ona karasi ici nĩ ekũmenya who is this. Mwĩroreri nĩ amenyire. Ndĩrenda gũkũhe surprise, ndĩrenda kwĩra mwĩroreri wakwa kaũndũ atĩ Ngai no agũtũmanĩre na atũme andũ matoĩ moke makũrute handũ harĩa ũtũraga ũrĩ. Ta rĩu mũtumia ũgwĩtwo Hana Ngai nĩ amũririkanire na akĩmũtũmĩra andũ atoĩ moke mamwakĩre mũciĩ. We andũ acio rĩ, we nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai agũteithie ũgĩe na mũciĩ? Nĩ hoyaga Ngai ngamwĩra ndirikane, na rĩu nĩ akĩndirikanĩte, nĩkĩo ndĩrakena. Kaĩ tene ũraikaraga atĩa? Tene ndĩraikaraga o ũguo ta mũndũ ũtarĩ kĩene, ngakinya ta ngwĩmena, kona no mũndũ onaga ka Ngai amũtiganĩirie o rĩu ũngĩkorwo na mathĩna ũguo. Rĩu nĩkĩo nĩ ngeneire Ngai. Rĩu njũrie, koraikaraga kũ mbere ũtanagĩa na mũciĩ, ũtona ndũkĩrĩ ũrawĩingĩra? Ndĩraikaraga kanyũmba karĩa ka mwanake wakwa, nĩko ndĩratũrĩte na ciana ciakwa. Rĩu nĩ ndĩrakorwo na tũmathĩna to ndikoragwo ngĩigua mwĩrĩ wega, nĩ ngoragwo na thĩna wa gĩthũri. Rĩu nĩ ndĩrakorwo na thĩna mũingĩ tondũ ona wĩra ndirahotaga kũruta o ũguo, no nĩ ndaikara rĩu ngĩhoya Ngai andeithie. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, Simon, ndĩrenda gũkũhe ka story mũtumia ũyũ hana akĩigua. Nĩ ũratara Hana kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gwakĩrwo nyũmba ĩno, ndoĩ nũ wamwakĩire na ndoĩ ũrĩa mũtaratara ũrĩa we no kũigua aiguire nĩ arakĩrwo, na akĩona material nĩ ciambia gũka, na akĩona material nĩ ciambia gũitwo. Rĩu ndarĩ na idea ya nũ mwakĩire. Rĩu rĩ, andũ arĩa magwakĩire matiagĩũka? Nĩ inyuĩ. Hena ino ithuĩ Arabu rĩ, njongerere hau point rĩ, tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria angĩenda kũmenya, atĩ mwanake nĩ athama nĩgetha mamu wao, nĩgetha nyina one gwa na gũikara, sisters ciake cikare. Na hĩndĩ ĩyo twauga mwanake gũthama rĩ, ti nyũmba atĩ ya rumu igĩrĩ, it's a single Nĩ room. Ga single room. Rĩu mũraikara kanyũmba ga single mũrĩ inyuothe atĩa? Karĩa tũraikaraga na irĩtu ũmwe nĩ hĩndĩ araimire kĩrĩa arathoma na gũkũ, ona e gũkũ. Rĩu twaikara nao kũrĩa, nake kũrĩa, ũcio ũngĩ nake nĩ athiaga kwĩruta saruni kati. Rĩu tũraikaraga kũrĩa tũrĩ ithuĩ Atatũ. Tũrĩ atatũ. Na rĩu haha nĩho harakĩrĩ kariko, tũrarugagĩra kariko ũguo, na nĩwona Ngai ũrakĩningĩra kĩama. Rĩu mũndũ ũrĩa ũratũmanaga rĩ, rĩu ti ũyũ mũrakĩaria nake, ndũkĩngeithie. Rĩu nĩ hĩndĩ amenya nũ ũramwakagĩra. Hĩndĩ ndamenya. Ĩĩ, ũngiuga atĩa? Ingiuga Ngai akũrathime. Ũrĩ wamuona? Nĩ ũmũĩ ũyũ? Aca, ndirĩ ndamuona. Ona gũtirĩ kũndũ waigua ũhoro wake? Ai, ndirĩ ndaigua. Na rĩu we ũrakagĩrwo atĩa nĩ andũ matakũĩ? Na ũgetĩkĩra make gwaku? Niĩ tondũ ndĩrakĩrĩ na thĩna rĩ. Ũngĩkorwo na thĩna wĩra ũrĩa ũgwakĩrwo no ũrege? Aca, ndũngĩrega. Ndũngĩrega. Ĩĩ. Nĩgetha tũhote gwaka nyũmba ĩno, nĩ twa encourage-aga andũ arĩa matwĩroragĩra, tũkamera angĩkorwo hena mũndũ ũĩ Simon, na no ũhote gũteithia, nĩ wega tũnyitanĩre nawe nĩgetha tũhote gũteithia mũndũ ũcio. Rĩu ndĩna fan wakwa mũno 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 mũno, ndigũtinda ngĩmũgweta rĩtwa rĩake, akĩnjĩra no ende tũnyitanĩre nake gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ, tondũ mũtumia ũyũ nĩ akoretwo na thĩna inene mũno, na nĩ njũĩ nĩ egũtũhe karũgano gake oro kanini. Akĩnjĩra, ngĩmũria why not, nĩkĩ kĩngĩgiria tũteithie mũtumia ũcio. Rĩu niĩ rĩu nĩ niĩ ngoretwo rĩu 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 niĩ tũkoretwo tũkĩrutithania nake wĩra, tũgoka tũgaka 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 tũgaka. Rĩu niĩ ndirĩ ndakinya magũrũ makwa gũkũ. Njũĩ ũndũ ũmwe ngoretwo njũĩ nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũgĩaka mwena wa rari, nĩyo ndĩragwĩtaga gĩthũngũri rari, no niĩ ndirĩ ndakinyithia makinya makwa gũkũ, tondũ rĩu project yagĩkorwo nĩ ĩrathiĩ na mbere ngũtinda ngĩgĩũka. No nĩ- Na nĩ ndĩrakĩũragia, Na nĩ kũraihu na nĩ mũno. kũraihu mũno mũno, nĩ ndĩroragia mwanake wake. Koguo we encourage andũ rĩu, ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio nĩgetha maitũ wĩikare wega. Ngoro yaku ĩraigua atĩa ino mwĩrori wakwa na andũ aingĩ mũno arĩa na nĩ tũkũ encourage mũndũ ũratwĩrora hau, angĩkorwo wĩ hau hena mũndũ ũngĩhota gũteithia, ona ũtegũtinda ũkĩ announce no ũgĩka atĩa, nĩ wega gũteithia. Kaĩ rĩu njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũraikara na ma stress kũrĩa rĩ, na ndĩrakĩigua ĩna family, ko ũtarĩ na family? Family ya ciana? Family ĩ nacio? Ĩĩ, ciana ndĩ nacio. Ĩ people? Ndirĩ, ndaimire gwake tene. Ndaima gwake tene rĩ, ndanyitwo nĩ thĩna wa mwĩrĩ rĩ, ngiuma kuo. Rĩu ngĩũka na ciana ici. Ciana icio ta rĩu tũu twa thutha rĩ, thomithĩtio nĩ Children's Home. Nĩkuo twathomaga. Rĩu magĩkĩneneha magĩkũra. Rĩu niĩ ngĩikaraga o harĩa. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, karĩ thĩna wa ũrĩkũ wa mwĩrĩ ũkoretwo ũgĩkũgia? Ngoragwo na thĩna wa gĩthũri. Gĩthũri nĩ njiguaga gĩkĩhingana. Rĩu ona ndihotaga wĩra mũritũ ta kũruta wĩra mũritũ kana gũthiĩ kwĩna heho. Kwĩna heho we ũtindaga nyũmba. Rĩu watigirwo nĩ mũthuri waku warwara kana? Ĩĩ ndarwara. Akĩigua ndegũikara na mũndũ mũrwaru. We Rĩu tondũ baba akĩrĩ muoyo rĩ, nĩwe waigire, nĩwe waheire rĩu handũ haha. Rĩu na mwanake ũyũ nake akĩrĩ o mũnini. Rĩu magĩkũra rĩ, tiguo ndagĩikarire haha. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũraikaraga thĩinĩ wa kanyũmba kau wĩ iki rĩ, nĩ onaga mũthenya ũmwe ta ũkagĩa gwaku? Ndironaga, ndirakĩũragia wega ũngĩkiuma nakũ. Yani nĩ ndaigua ka ndĩremena, ngaigua rĩu ingĩgĩte, ngona rĩu hatirĩ hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ũrahoyaga Ngai mũthenya ũmwe agakũririkana? Nĩ ndĩrahoyaga. Nake Ngai nĩakĩndirikana. Nake Ngai nĩ arĩkĩtie kũmũririkana na akamũikia mbere. By the way, ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aririkanaga mũndũ ũrĩa ũmwetagĩrĩra. Mahoya marĩa ũtũraga ũhoyaga, one day one time Ngai no akaringa kĩama, mahoya mau matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra, na ĩkorwo maitũ ũyũ akoretwo agĩakĩrwo nyũmba nĩ andũ atarĩ atũngana nao, magatũmana magoka na makahota gũkorwo makĩmwakĩra rĩ, nona Ngai nĩ arutaga wĩra wake. Niĩ ũndũ ũmwe ndarĩkia gũthoma na rũgano rũrũ atĩ ona ikara Ngai ũcio no arĩũka. Rĩrĩa tũkoragira madamu ũyũ rĩ, nĩ akoretwo e thĩinĩ wa wĩtĩkio mũno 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 mũno, no mũthenya ũmwe tu Ngai nĩ amũririkana. Ngai nĩ amũririkana. Yani na nĩ twenda kwenĩkanĩji mũndũ ũratwĩrorera atĩ mahoya marĩa mothe ũtũire ũhoyaga no matĩke ihinda inene mũno, no Ngai no agagũtũmanĩra mũthenya ũmwe. Mũthenya ta rĩu gũkũ twakĩte nyũmba cigana ta mere rĩu wakĩrwo nyũmba ĩhana atĩa, ta matarĩrie mere? Gũkũ njakĩirwo nyũmba njega ya rumu ithatũ, ya rumu inya, ĩna bafu na kĩoro na ndirarĩ, ĩna kitchen, mũciĩ mũthaka na ngakenera Ngai. Ngera Ngai nĩ wega. Rĩu ngoro yaku ĩraigua atĩa rĩu thaa ici? Ngoro yakwa ĩraigua ĩkenete, ĩkenete biũ. Gũkũ Ngai nĩ ũkĩte na njĩra ya nĩ ona nĩ hoya mũthenya ũmwe Ngai ko tangĩndũmanĩra ta mũtumia ũyũ, atĩ Ngai no andũmanĩre tu o ũguo tu, atĩ niĩ ndũmanĩrwo tu nĩ mwathani, mũndũ oke anjakĩre oro nani ngĩgĩkena mũno toguo tũkoretwo tũgĩteithia mũtumia ũyũ. Akoretwo na thĩna mũingĩ mũno na akoretwo agĩikara thĩinĩ wa kanyũmba karĩa. So now you can imagine atĩ Ngai nĩ aririkanĩte mũtumia ũyũ. Gũkũ twakĩte nyũmba ĩno nĩ ya rumu inya, egũkorwo na bedroom ithatũ, na akorwo na sitting room. Harĩa nĩ twakĩte kitchen, nĩ twakĩte kĩoro na bafu, nĩ njũĩ kahari nĩ egũtuonia, na haha hena itangi rĩa maĩ. Nĩkĩ kĩngĩ ũtigĩtie? Rĩu ndigĩtie indo cia nyũmba. Na mũtigatũtũmĩre mbeca, mũtigatũtũmĩre mbeca, mbeca icio twĩ nacio cia kũmũgũrĩra indo ici arenda. Nĩkĩ ũrenda? Nyũmba ĩno ta rĩu tondũ rumu ndĩkĩrĩ kĩndũ. Tũgũkũrehera rĩrĩ, tũgũkũrehera itanda ithatũ, tũcoke tũkũrehere kĩ kĩngĩ, tũkũrehere gĩtĩ na metha. O rumu gĩtanda kĩmwe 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 kĩmwe, tũcoke tũkũrehere kĩ kĩngĩ, tũkũrehere gĩtĩ kĩa nyũmba ĩno na tũkũrehere kametha. Gũkũ nĩ kũrĩ thitima? Thitima nĩ wera ĩroimĩte kũrĩa na rĩu no igua njĩriwo. Sawa, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka nĩgetha thitima yũke gũkũ, nĩgetha mũtumia ũyũ aikare wega na maica make matuĩke ma kũgarũrũka. Ngoro yaku waigua atĩa rĩu maũndũ macio mothe tũgĩkwĩrĩra haha? Ngoro yakwa nĩ yakena. Ũngĩtwĩra atĩa? Ingĩmwĩra Ngai amũrathime. You know, Saimo, ũguo nĩguo twĩraga andũ nĩ wega gweterera mwathani mũno. Na nĩkĩo tuga ithuĩ channel ĩno tugaga no nginya twĩhokeke nĩgetha tũhote gũkinyanĩria cioneki citũ. Ta ũrĩa tugaga, ta ũrĩa muga inyuĩ kambuni yanyu ya Terrain Africa, no nginya mũndũ egĩre mũgũnda. No nginya. Twĩkĩte atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩrĩa ndoka gũkũ rĩ, niĩ nĩ ngoretwo mũno ngĩtetera andũ arĩa maumire gũkũ magĩthiĩ gũthũkũma, not only arĩa me Middle East. Nĩ ndĩkĩtie gũkorwo ngĩaria na andũ aingĩ, we nĩ ũhũragĩrwo kinya nĩ andũ mabũrũri marĩa twĩciragia nĩ matongu mũno, magakwĩra andũ acio marutaga wĩra mathaa 24, atĩ korwo mũndũ no akome Nĩ mathaa 2. Koguo rĩ, nĩ tũmenyaga mũthenya wa mũthenya, tondũ mathire gũthũkũma, kĩrĩa mũndũ athire kũmatha no akegwatĩra, na nĩgetha kĩrathimo gĩkĩ kĩmũkinyĩre rĩ, nĩho kambuni ya Terrain Africa ĩroka ĩkamũnyitĩra kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo na ĩkamũhe title, nĩgetha kinya mũndũ ũcio angĩgoka erirĩrie gwaka, ndagaka kũrĩa ata gũtarĩ gwake, ndageterera igai, agaka harĩa he hake. Ũngĩririkana Captain Bernard ũrĩa aratwĩraga, mũtungatĩri aratwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmũkenetie mũno kwĩ associate na kambuni ya Terrain Africa ta atĩ kambuni ya Terrain Africa ĩrahe mĩgũnda arĩa merirwo matikagĩa, arĩa maimirwo, na nĩ aya aroka kũhe. So ithuĩ nĩ tũrakenera mũno tũkĩrutithania wĩra nawe, tũkĩteithĩrĩria andũ, na pia tũgakena mũno hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũra customer ũmwe witũ araci. Na nĩ wega ũkĩra andũ, ũkĩra andũ nĩ mwĩna project njerũ, you take advantage na ũkĩmere ũhoro wĩgiĩ project ĩrĩa mwĩnayo njerũ. Nĩ ngũmamenyithia twĩna project njerũ tũra launchire juicy, ĩretwo Terrain Complex. No anjĩrie rĩtwa rĩu nĩ ithaka mũno. Nĩ ithaka mũno mũno. Na ngĩkwĩra gĩtũmi gĩatũmĩte Terrain Complex nĩ atĩ twĩna plot ciĩ commercial na ingĩ residential, tondũ twĩ thutha wa shopping center harĩa Kibandini. Na plot icio citũ, mũigana ũrĩa tũtinangĩtie, tũtinangĩtie 50 by 100, na ingĩ nene kũrĩ ciĩ 50 by 110 na ingĩ ciĩ 80 by 110. So tũkera mũigithia o wothe we nĩ we ũgũcagũra kĩrĩa akwenda. Andũ aingĩ makeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma plot ici citinio, imwe irĩ nene na iria ingĩ nini? Maita maingĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũrĩa ũraikarĩte ũkĩruta plot cia 50 by 100, handũ ha gũtinania iria igĩrĩ ũcinyitithanie rĩ, ũka opt ũkamĩendia ĩ goro. Plot icio citũ tũraciendia 270 wagũra kaci, 270,000 wagũra kaci, na kaci itũ ngũgĩtugaga nĩ ya mweri ũmwe, tũkũheaga period ya mweri ũmwe. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũrĩonaga mbeca kahora kahora rĩ, nĩ tũgũkũhe mĩeri 6. Mĩeri 6 rĩ, we ũkũbatara tu o kũigĩrĩra deposit ya ngiri 50, icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha kahora. Twĩna kĩndũ kĩretwo special offer, na ithuĩ Terrain Africa maita maingĩ tũkĩheana offer rĩ, ti gũkorwo tũkoragwo atĩ twĩna ũhoti ũcio mũingĩ mũno, no nĩ tũririkanaga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa aitũ me nja rĩ, mahũthagĩra andũ angĩ gũkũ representatives. No ũgakora atĩrĩ, tũngiuga atĩrĩrĩ, tũkũheana offer, wagũra plot inya kaci, ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha within a period of one month, nĩ tũgũkũhe plot ĩmwe free. Na plot ĩno free tũrakũhe rĩ, kambuni ya Terrain Africa nĩwe ĩkũgaramĩra kina transfer, kũrĩha title na kũ make sure customer ũcio wagũra nĩ agĩa na title. Koguo bei citũ ciothe 270, 320, warĩha na installment, title ĩkoragwo ĩrĩ inclusive. Na ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, immediately wekĩra deposit yaku, tukambĩrĩria process ya kũheana title. Gĩtũmi kĩrĩa ndĩraria maũndũ macio rĩ, Mathĩ ena mũriũ ũhotete gũkorwo nĩ umagarĩte, na onokorwo arĩ o kanyamũ kanini arona rĩ, no ũke kambuni ya Terrain Africa na ambĩrĩrie kũigithia kahora kahora. So ũgakora nĩ tũra consider kila mũndũ, gũtirĩ mũndũ mũhingĩrie thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra, angĩmũkinyĩra namba irĩkũ? Niĩ nĩ nyendaga kũheana akwa, tondũ maũndũ maya mothe ndĩraria nĩ niĩ ngoragwo nguĩte mũrigo wamo. Heanaga namba yakwa 0713 64 22 21. Nĩ njoka ngaheana obici, tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ drop message kũu na ĩnginyĩre, 0784 355 161. Gĩtũmi kĩa heana ĩyo ngũgĩ rĩ, nĩ atĩ ta rĩu twĩ show, no kũrĩ mũndũ ũngĩ book. Na can you imagine, mũgũnda ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũbukwo na tũgeka mega site visit Saturday. Saturday nĩ ĩroka ya mweri 2, nĩrĩo tũgatwara andũ a mbere. Koguo nĩ ndĩraria mũndũ ũngĩenda gũtũma mũndũ wao wĩ gũkũ Kenya, wĩ nja ya bũrũri, nĩ tũcemanie Saturday harĩa Ruiru 1:30 kinya thaa 2. Kaperiod kau nĩ gagweterera ageni nĩgetha tũmaikũrũkie harĩa Kibandini. Kibandini ĩ matu. Na tũrauga atĩrĩrĩ, project ĩno ngũgĩ rĩ, ĩriganĩtie na mũkawa ũretwo Travelers Tree Restaurant. Ũcio mũkawa kũrĩ andũ aingĩ maũĩ history yaguo, nĩkuo mũthamaki wa bũrũri nĩ awendete mũno, ũrĩa ũraritaire nĩ awendete mũno, atũraga akomaga kũu. So nĩ tũrera andũ moke maigithie kũu, na nĩ kũndũ kũrakũra wega. Nĩ ngũcoka ndĩmahe, tiga gũkena nĩ nĩkĩ ithuĩ endia mĩgũnda rĩ. Yakera indo ũratũtarĩria wega nĩ Kibandini, mũkawa-inĩ wa Travelers kũrĩa mũnene akomaga. Ĩni nĩkĩ kĩratũma njĩre mũndũ ũguo? Andũ aingĩ nĩ mora By the way, ndĩrarĩ kuo, is a developed place. Yes. Andũ no morie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũtũtware Kibandini? Nĩgetha ũmuoni ũmũgwetere maũndũ ta macio, nĩ akũmenya nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene. Kerĩ, no ĩrue atĩ nĩkĩ gĩatũma twamendagĩria 250. Kũrĩa kwa Njũkĩ gũkũ twendia 270 nĩ kilomita 10 tu kuma town, na kuma harĩa mũgũnda witũ ũrĩ, harĩa kuma Travelers Hotel kinya hau nĩ kilomita 2. So na nĩ kũndũ andũ mokĩte. Ona ndĩronire, ona ndire hena kambuni endetie mĩgũnda hau na ĩkanina na andũ nĩ maraka. Gwaka, nĩkĩo So it's a tũrera- good place, I recommend, ĩĩ. Yes. Na no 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 na tũkiugaga atĩrĩ, ona ũkĩgũra mũgũnda, thiĩ wone. Wone ithuĩ kwanja tũkenaga mũno twĩna ageni kũu tũkĩmatwara. Kerĩ, atĩ ũrĩa ũkũbook mũgũnda project ĩno nĩ tũramũhe kinya mbũri, to mburoti rĩu thatharan aya kũgũra inya, mũndũ wothe ũkũbuka nĩ tũramũhe mbũri ya Christmas. We ũranjĩrire we twahota gũkaga kuonana, no mũhunjia ndagũtige kũndũ. Nĩ njikia kĩndũ niĩ oro rĩu, tumanwo oro rĩu, kana tũikio kĩndũ oro rĩu. Hey, ithuĩ twĩna hana tũtige watũkanja, ithuĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũnyitĩkaga nĩ maũndũ. Ithuĩ nĩ tuohekaga rĩmwe. Ta ũguo ndoka kwa hana no nginya ndige tondũ ndiũĩ kana nĩ ngacoka gũkũ. No nginya kambuni ya Terrain Africa ĩkũrehere kĩheo gĩa thigũkũ, tondũ ithuĩ nĩwona ũguo ngũgĩka haha, ndũkamuona rĩngĩ gũkũ. Ĩĩ, nĩkĩo auga no nginya, nĩkĩo aragwĩtĩria kanyamũ. Ah, nĩ ngwĩra igithia othe kĩrĩa gĩothe tũmapromisĩte no nginya mone. Na nĩ ngũmaririkania atĩ arĩa maragũrĩte mĩgũnda na ithuĩ hau mbere, Dithemba ĩno nĩ tũkũheana taitũ. Thank you, tugacokia ngatho cia mwanya mũno. We recommend Terrain Africa nigetha mathiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega ũguo. We salute you, you are doing very good job. Na nĩ wega warani twĩga ithuĩ tugaga ta channel ĩno, aria na CEO direct nigetha mwaranĩrie nake, mũtwane process ĩyo ĩyo yothe, na tũgakwĩra atĩrĩrĩ, menya mũgũnda ũcio ũrenderio wĩha, thiĩ wone o ũrĩa tinda agĩtũtarĩrie kacaci, menya mũgũnda ũyũ na ũthiĩ wĩone mũgũnda, maũndũ maku makorwo me mega. Na tũgacokia ngatho. Niĩ ũmũthĩ nĩguo ndoneka ngugĩte ngũthiĩ site, na hena site ingĩ ngwenda gũthiĩ. Ithuĩ mũndũ ũgwĩtwo Hana, ithuĩ tũratũmĩtwo nĩ Jesu Kristo tũke tũkũhe mũciĩ oro ũyũ, na mũciĩ ũyũ rĩu mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩkĩte, nĩ mũciĩ mwega mũno, nĩ mũciĩ ũrĩkĩte wega, nĩ tũrĩkĩtie gwĩka, nĩ gwĩkĩtwo cardboard na indo icio ciothe nĩ tũtete gwĩka o toguo kari ndoiga. Nĩ tũmwakire nyũmba ya rumu inya, tũgacoka tũkamwakĩra kariko, tũgacoka tũkamwakĩra kĩoro na bafu, na nyũmba ĩno ĩtigĩtie oro kũrehwo indo cia nyũmba. Na we are not appealing for money. Tũtirahoya indo tondũ twĩ nacio. Ah, no kũrehera tũkũmũrehera itanda, coke tũmũrehere. Ndĩraigua mũndũ kĩo ndarenda mbeca. Ndĩraigua mũndũ akĩenda. Niĩ For now, ndamaka for ũmũthĩ. this project rĩ, Uga ndũrenda for mbia. this project tũtirabatara mbeca, nĩ tondũ nĩ tuonete mũndũ wa gũtũ sponsor, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩakĩra mũtumia ũyũ, tũmũrehe indo ciothe nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, no nginya twĩhokeke kũrĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe. Ngai nĩwe ũtũhete wĩra ũyũ wa kũmũrutĩra, no nginya tũmũrutĩre na sponsor witũ, tondũ nĩ mũĩ sponsor witũ harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega nĩ tondũ wa kũririkana mũtumia ta ũyũ, nĩ tondũ wa kũmũririkana gũtuĩka wa kũmũteithia. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mabundi maitũ arĩa makoretwo me gũkũ, arĩa ng'ang'a ngoretwo ngĩmũhũrĩra thimũ na ũguo tũgabanga na maũndũ maya mothe nĩgetha project ĩno ĩtuĩke ya kũrĩka. Mũciĩ ũyũ no wende tũũhingũre na mahoya? Ĩĩ, no nyende. Nĩ ũthiaga kanitha? Kandigane na ndeto icio, tigana nacio. Ah, nĩ nyonete ngĩona mwathani kũndũ kũingĩ mũno kũrĩa Ngai aratũtũma rĩ, aratũtũma rĩngĩ kwĩ mũndũ wathiaga kanitha agĩtiga. Ta rĩu nĩ atigĩte, nĩ ndathiaga kanitha. Ah, no igua. Ah, tondũ Ngai ena bata. You can imagine the ministry that God has given us nĩgetha tũthiĩ tũmere Jesu nĩ amendete, tondũ nĩ Jesu ũrakũheire mũciĩ ũyũ kũhetũkĩra ndungata ciake iria athurĩte, nĩgetha ũgĩe na mũciĩ mwega, ũtige gũteceka hĩndĩ ĩngĩ, ũtige kũgĩa na thĩna hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũikia mbere, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũngiuga atĩa ciugo ciaku cia ũngĩenda tũhingũre mũciĩ ũyũ mũthenya ta ũrĩkũ? I'm free rĩu, nĩ nguohoka rĩu, no ũkorwo wĩ weekdays. Thura Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday kana Friday. Ũngĩenda mũthenya ũrĩkũ next week? Anga Friday. Next week Friday. Kahari, are we okay with that? Next week Friday, next week Friday. Nĩ ũgeta andũ a itũra? No njĩte arata akwa. Wĩte andũ othe. Andũ othe. Andũ othe. Rĩu wambĩrĩrie rĩu gũkũ, rĩu wambĩrĩrie kuma kũrĩa, wambĩrĩrie Kĩmende, ũke ũkĩte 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 ũguo, wĩte andũ acio othe. Mũthenya ũcio nĩ tũgatũngana Friday. Is it Friday? Friday nĩ date cigana? It is date date cigana? Confirm to us. Nĩ mweri 8, nĩ mweri 8. Ndarikana ndĩna ũhiki Saturday, koguo mweri 8. Nyũmba ya mũthitima tũkahingũra Wednesday, koguo tũkahurũka oro Thursday. Tũke gũkũ mũthenya wa Friday. Nĩ ũgakena nĩ watuona. Nĩngakena. Na tũke na mũhunjia witũ. Beautiful. Thank you. Ũtanarĩkia rĩ, na rĩu after haha rĩ, nĩ egũthiĩ kanitha. Rĩu nĩ egũcoka gũthiĩ. Ĩno nĩ gospel ĩngĩ twambĩrĩria. Nĩ egũcoka gũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo tarathia ũrĩa mũhonoku. No nĩ ũkwenda mahoya ma kwarahũrwo. Nĩ tũgoka kũmũtindĩka Friday. We are going to come here to open this house nĩ gũkorwo yoma na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũringĩra kĩama kĩa magegania tũkorwo twagucia thitima icio nakĩ nakĩ na tũmũrehere indo icio nĩgetha mũtumia ũyũ ngoro yake ĩtuĩke ya gũkena. Nĩ ndũgakena hĩndĩ ĩyo. Koguo next week is officially you confirm that Friday ya mweri 8 nĩguo tũgoka kũhingũra nyũmba ĩno. Nĩ tũkwenda kũmũ invite officially Friday ĩno ĩngĩ ĩroka. Tũgakorwo gũkũ na tũkahingũra tene thaa 4. Thaa 4 nĩ njega? Nĩ njega. Andũ nĩ mathiaga gũtua macani magakorwo maimĩrĩte? Nĩ mendagia ma thaa 4 nĩ magakorwo maimĩrĩte. Koguo magakorwo maimĩrĩte kĩndũ thaa cigana? Twĩkĩre thaa 4 kana thaa 5? Hau thaa 5-inĩ. Sawa. Friday thaa 5 twĩ gũkũ tũhingũre mũtumia ũyũ nyũmba ĩno nĩgetha mũtumia ũyũ akarara gũkũ na tũmũrehere indo icio ciothe tondũ Ngai nĩ egũtũteithia twĩke ũguo nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra. Ũgũtwĩra atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Ingĩmwĩra nĩ wega. Nĩ ndakena mũno. Nĩ ũrĩ tũhoyagĩra? Nĩ ndĩmũhoyagĩra. Thank you. CEO, thank you. Nĩ twakena mũtumia ũyũ ngoro yake nĩ ĩkenete mũno. Angĩkorwo Ngai no agũtũmanĩre ona niĩ na nĩ mwathani ndakũhoya mũthenya ũmwe ũkandũmanĩra oro ũguo. Na ngoro yakwa nĩ ĩgakena mũno. Thank you. Tũgume haha tũkwenda gũthiĩ kũrĩa kũndũ kwa mũthuri ũngĩ tũrakĩra na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ kwa mũthuri wĩtagwo Mũthitima. Kũu nĩkuo tũkoretwo tũgĩaka. Ũcio mũthuri nake tũrakĩra aninĩtwo nĩ njohi na hiki. Wamũiguĩra tha? Nĩguo tũgũthiĩ nĩgetha tũmenye nake harĩa tũrekete ũguo tondũ nĩ tũkwenda mabundi rĩu mehere site gũkũ nĩgetha hana thambie gwake nĩgetha andũ a thitima magĩũke nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wa kũrutĩka nĩgetha tũke tũhingũre nyũmba ĩno officially. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ arĩa mũsupportaga. Ona angĩkorwo hena mũndũ ũngĩenda gũkenia Christmas ĩno, be ready. Nĩ tũkoragwo na program ĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Nĩ nyitĩrĩire na Africa nĩ mũgũtũra mũkũ adapt family cigana. Adapt One Family yugaga atĩrĩrĩ, we ũpapasi atĩ Christmas ĩno hena mũndũ ũkarĩa thigũkũ nĩ tondũ waku na kũmwĩkĩra ga shopping ga shopping kamwe tuga kamwe 1,000 kana 2,000 rĩ, mũndũ nĩ egwĩkĩra ga shopping kega na arĩe thigũkũ, tũgatwarĩra andũ arĩa matarĩ. Koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo, we remember that we have that project ĩrĩa twĩkaga every December ĩtagwo Adapt One Family for Christmas. No adapt family 5, no adapt family 10, no adapt family 20 kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte. We are in new month, twĩna ĩno nĩ December, koguo angĩkorwo upapasi atĩ mweri 25 kwĩna andũ magakena nĩ tondũ waku. Na ithuĩ ta Nguo wa Karanja MC family, ithuĩ tũchucaga 100 families. Ithuĩ ta ithuĩ rĩu, ithuĩ ta ta TV ĩno, niĩ personally, kwĩna family 100 cikarĩa Na inyuĩ. Christmas nĩ tondũ wakwa. Na inyuĩ tereini mũmenye nĩ andũ igana makarĩa. Director, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩgacĩra na ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩkinya na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Onawe Kahari, ũmenye nĩ family cigana cikarĩa Christmas nĩ tondũ waku. Na Kahari nĩ wenda kĩna family rĩu, rĩu ũcio no aige ekũhũnia itũra igima. Kana nĩ ahiki? Aige andũ ahiki arĩa thigũkũ amarĩe. Aya, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, nĩ ũgũtũhoera? Nĩkĩo itũhoerwo kĩrathimo nĩ maitũ nana nĩgetha niĩ na CEO wa Train Africa tume oro haha tũthiĩ mwena wa Gatũndũ nĩgetha tũthiĩ tũkore mũthuri wĩtagwo Mũthitima nake tũrĩkĩrie project yake tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya. Tũhoere. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tuoka mbere yaku Ngai, tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo ũtindanĩtie na ithuĩ Ngai. Mwathani nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ũrehire Ngai, ona mawĩko macio manjĩkĩire Mwathani. Mwathani matongoragie no mekage maũndũ mega. Nĩndĩrakwĩra nĩ wega Ngai, marathimage o kũrĩa mathiĩ, riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao Jehova ũmarathimage, na makĩria ũmahe indo nyingĩ Mwathani cia gũteithagia arĩa matarĩ na hinya Ngai. Wongerere mĩhuko yao Mwathani. Na rĩu magĩthiĩ Ngai, baba twarana nao, o kũrĩa marĩthiĩ Ngai, na ngari yao Ngai ũthiĩ ũmĩrũgamĩrĩire Ngai. Na rĩu ndetiganĩria harĩ Ngai, kwenda-inĩ gwaku Ngai na ona Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ wega nĩ wega tũkĩrĩkĩria mũtumia ũyũ amenye tũ rĩu niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na nĩ ndĩ TV yakwa ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV na nĩyo ĩno ũrerorerwo nĩ andũ acio. Nĩ ndutaga wĩra gwa Kameme TV. Barabara ĩtagwo Kwĩbanga yũkaga Sunday ũtukũ thaa inya. Thaa inya Sunday. Ũyũ nake etagwo Mr Simon. Arutaga na kambuni ĩtagwo Terrain Africa. Mendagia mĩgũnda na mendagia mĩgũnda genuine. Ũrĩa nake etagwo Kahari. Kahari nake nĩ mwandĩki wa mohoro na arutaga thutha wa kamera na ndahikanĩtie. Ndiũĩ kana no muonere mũirĩtu gũkũ mũthenya ũcio wa Friday akoya ainũke nake. No ũkorwo nĩ agatũngana nake gũkũ. We ndũkũingĩra mawĩra mau. Na githĩ ndarĩ na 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 githĩ ndũrĩ na airĩtu erĩ? Acio me thukuru. We ndũgathũkie airĩtu a thukuru. So na ũrĩa ũngĩ etagwo Kamau nake nĩ director wa Terrain Africa. Tũgũkĩte gũgũcerera na ũkĩmenye nĩa makoretwo makĩruta wĩra ũcio. Wĩna ciugo cia mũico gũtwĩra tũrĩkĩrĩrie? Rĩu tiga ndĩmwĩrire nĩ wega na Ngai amũrathime na nĩ Amen. ndakena. Amen. Thank you. No wende mũthuri? Kwamba kũhoya. Thank you. Kĩambe ahoya mĩeri ĩtandatũ. Thank you Ngai akũrathime tũthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ kwa mũthitima. Nĩ wega. Thank you so much twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ ũmũthĩ uma mũthenya wa gũthiũrũrũka thĩinĩ wa project iria ciothe twĩ nacio na finally nĩ tuoka gũkũ na CEO wa Train Africa gũkũ kwa mũthitima na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nyũmba ĩno nĩ ndĩrakũhete ũhoro wayo mũthenya ũngĩ atĩ mũthitima kuma hĩndĩ tuokire gũkũ Saimo by the way it's a coincidence atĩ Saimo wa Train Africa nĩ moire na mũthitima na manendanĩria ciea. Nĩ ũhoro wa ma. We wamenyire mũthitima rĩ we ona ũtaramba wamenyire rĩ? Before corona yũkĩte nĩrĩo ndarĩ na interest na mũgũnda wake. Arĩ na mũgũnda endagia. Ĩ, na mũrera yothe ĩrĩa ya mwena wa Matangi andũ arĩa moĩ kĩwanja gĩake nĩkĩo ciakoragwo cirĩ nene. Nĩcio ciarĩ almost 50 by 100 na kũrĩa ikoragwo 40 by 60. Koguo gĩake kĩarĩ kĩrĩa kĩnene. Ĩ. Na ciarĩ matinangĩirio andũ a family. No rĩu rĩ atũneaga taitũ gakopi atũraga nako mũhuko no rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũtumia. Ũgathiĩ ũgĩka search na agakwĩra nĩ cousin yake. Mũtumia ũcio arĩ ũ? Arĩ my cousin. Okay, ehe. Koguo rĩ watothiaga wona kĩwanja ũkamũkora handũ aigĩte wĩra wa maĩ. O hau rami-inĩ o hau. Koguo onake nĩ aigĩte wĩra wa maĩ. Ĩni. Aya nĩ warĩ marĩ a mbere plumber kũu Matangi. Ũguo na andũ arĩa moĩ Matangi nĩ mwena ũrĩa wa Kimbo. Rĩu we nĩkĩ mwendaga kũgũrana nake? Yes. Tũgĩũka, tuoka ĩ, ngĩthiĩ ngĩmũhe offer. Kĩwanja gĩatũrĩte kĩendetio 2.5. Niĩ ngĩmwĩra nĩ ngũmũgũrĩra 2.2. Nona? Akĩnjĩra aca ĩ, gĩakwa. Ena rugarĩ mũingĩ mũno. Gĩakwa. Ũtoke ũrũmĩte 2.5. Na ndirenda ũnjĩre nĩ bengi. Ndĩrenda niĩ cash. Ũguo nĩguo anjĩrire. Nĩguo aigire? Na akorwo smart, nĩ athinĩkagĩra. Ũguo akorwo athinĩkĩrĩte very smart. So rĩrĩa ona ndĩronire story Rĩu yake. njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, we akĩrega gũkwenderia kĩea? Ndakũnyenderia na madam ũrĩa wandwarĩte kĩwanja kĩu rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ wa kuona show rĩ, nĩ jirani yake hau. Ũguo. Rĩu nĩkĩo ndiramenya ũrĩa Rĩu njũrie hathire hau. atĩrĩrĩ, kĩea kĩu nĩ wacokire ũkĩendia? Hĩ, kaĩ ũraima rũkũngũ. Kĩea kĩu kĩandĩkĩtwo my cousin, Regina Njoki, mũirũ Kĩmani. Rĩu nĩ ndageretie gwĩkĩra maĩ more than 20 years makaga tondũ ũtarĩ na kĩea kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku rĩ, ndũngĩkĩra maĩ. Wacokire ũkĩendia mbeca cigana? Ndakĩendirie 2.3. 2.3. Koguo we nĩ igana wagire? Ona ndanjĩrire niĩ ndagire magana matatũ ũguo. Tondũ we wakĩmũhe 2.2 na akĩendia 2.3 rĩ. Koguo nĩ igana Nĩ hĩndĩ ĩyo ongereirwo. rĩ, rĩu ndagũgĩ- Ũgĩtinia ndagĩtinirie merĩ. Rĩu, na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ Saimo? 2019, corona ona ĩtarĩ. Ĩtarĩ Ah, you know, njambu ũguo. 2019 rĩ njikũrũke haha rĩ, 2019 rĩ, akĩrĩ twĩ 2022, 2023, ũguo nĩ mĩaka 4 mĩthiru. Hĩndĩ ĩyo gĩtiarĩ kĩendie. Gĩtiarĩ kĩendie. Gĩgũcoka gĩikare thoko-inĩ tondũ ona director wakwa rĩ, nĩ wa gũcoka atwarwo kĩwanja-inĩ kĩrĩkũ. Ĩ, toka ũka ũka Steve, ũka Steve, ĩ aira nĩ mokire, ikara oro haha ũguo, ikara oro hau ũguo. Rĩu we nawe rĩ, we nawe mũthitima rĩ, ũkũtũgana nake rĩ? Nĩ ũrari amba ũmũrie kana nĩ moyaine. Ũyũ nĩ ũmũĩ? Niĩ ndĩrona tũwaine gĩthithi. Nĩ tũwaine gĩthithi. Mwamenyanire nake atĩa? Niĩ na Mr Simon rĩ, nĩ twakaga tũnyũmba na kũu mwena ũcio. Rĩu nĩ twatwarirwo, nĩ ndatwarirwo He ũndũ ngwenda kuga. We rita rĩaku gũthiĩ tiri ũyũ athire. Tiri ũyũ agũthiĩ, no tũracaria kĩwanja tondũ twĩna interest ya gwaka nyũmba ya kwendia. We na Ndathiĩ rĩ, ndatwarwo rĩ, ndatwarwo no agent ĩrĩa matwaranaga na kũu. Ngĩonio tĩri, na akĩnjĩra ona mwene rĩ, aikaraga o gũkũ, no thaa ici igĩte wĩra kũ, harĩa rami-inĩ. Nĩ wĩ ũyũ rĩu. Rĩu ngĩtwarwo kwĩ mũthitima. Mũthitima aigĩte wĩra wa tũindo twa maĩ. No tũtiarĩ tũingĩ, twarĩ tũindo tũnini kidogo kidogo ũguo. Mũthitima tũkĩaria, tũkĩaria, tũkĩaria. Niĩ o nĩ akĩmũhete nyingĩ 22, niĩ ndamũheaga 21. Akĩnjĩra kĩu tara 25. Na acokaga akaruta o hau wĩra-inĩ, akarutaga title ya konje. Ana kabagi. Kabagi. Kabagi gaka gakona tũmĩrigi twĩrĩ gagucagĩrĩrio. Regina Njoki Kimani. Rĩu rĩ, akĩrega na akĩrega. Mũthitwa nĩ akũrega na kĩnyamũ. Tũgĩthiĩ Ti kĩnyamũ nĩ kĩea. Thondeka hau. Arega na kĩea rĩ. Tũgĩthiĩ tũgĩkĩgũra kũngĩ. Rĩu rĩrĩa ndĩronire story yake ndera Simon ũcio atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ witũ ũrĩa watwendagĩria gatĩri na gũkũ matangi akĩnjĩra ĩ rĩu tũgĩũka rĩ, ndamona niĩ mwendwo gũkĩndia. Rĩu rĩ, kĩaga gwathire atĩa? Tũhe ũhoro wakĩo kĩu gĩa gwathire atĩa? Kĩaga gwĩkĩrwo maĩ rĩ, ndonire ndingĩhota gũikara kũu. Tondũ ona gĩtekĩrĩtwo maĩ, ndageretie maĩ mathaa arehwo kũu. Gũtuĩka no anyuire maĩ ma rũĩ. Gũcoka gũtuĩka agĩkua. Wakĩendeirie ũ? Ndakĩendeirie mũtumia etagwo Nyambura, wĩraga indo China, agaita Kamũkũnji. Wamwendirie mbeca cigana? Ndamwendeirie 2.3. 2.3. Koguo arĩhire 1.8. 2019 na nĩ just the other day rĩ, 2.3 watwarire kũ? Rĩu icio cianangirwo nĩ atumia. Nĩegwĩka atĩrĩrĩ, tuoka rĩ, nĩ tũikarire mũno tũtonete kĩwanja, na tũkĩgĩa na customer wendaga tũmwakĩre kĩwanja kĩnene na ũyũ. Tuoka tuorie itũra kũrĩa athire, tũrirwo nĩ athamĩire Kahawa West. Niĩ ndiũĩ, nĩ agũtwĩra. Kahawa West wathiĩte gwĩka atĩa? Kũu nĩkuo ndĩrakwĩrire nguo ciakwa ndatunyirwo. Koguo Kũu nĩkuo jirani mori nĩ ciakuonire maramenya. thĩna. Twarĩ rauda Kahawa West, harĩa Ribarũ ĩkinyĩte mũico rĩ, nyũmba ciba ĩtagwo Kamae. O, Kamae. Kamae. Koguo endia nĩguo athire Kahawa West. Rĩu Kamae nĩkuo ũkũmonjora mbeca icio ciothe? Nĩkuo cikũrĩka na ngaiga spirit and wine. Ndanyuaga sweet berry o mũthenya na barothi igĩrĩ. Rĩu rĩ, nduka ĩyo nĩ wahingire? He nduka warĩ nayo? Ndamĩhingire, rĩu tũgĩthiĩ tũkĩhingũra pub. Mũiki ũyũ amwĩire magĩthiĩ makĩhingũra kĩrabu nake. Wine and spirit. Wine and spirit. Harĩa Rwaraka bypass ĩgeraga Kamae. Kamae. Rĩu ĩgeraga hau gatagatĩ. Koimĩra Rwaraka. Boost ĩyo ya mũico rĩ, pub ĩ bandĩ ĩyo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, mbeca ciathira 2.3 rĩ, nĩguo wacokire gũkũ? Nĩguo ndacokire gũkũ. Na niĩ ndiamenyete gũka gũkũ mweri 10. Madam okĩrie rũcinĩ, ndahotire kũrĩha nyũmba mbeca igĩthira. Okĩrie rũcinĩ mweri 10 akĩnjĩra, we wanjĩrire aciari makuire, rĩu ndakĩũĩ gũkũ. Na rĩu rĩ, we ũgũthiĩ gwaku ũgake kanyũmba, wĩke atĩa ũikarage? Nĩ ũkũhe mbeca cia gũka gwaka gũkũ? Aheire ngiri ĩmwe. Aya, nĩ mbeca. Na ngwĩ, onokorwo nĩ ũroria ciũria no njũrie. Mũrie, rĩu no, gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene by the way. Nguo ndaciĩkĩrĩte gakũnia. Ndokĩte na kĩratũ kĩmwe kuma rĩu. Nguo ciakwa ciothe ci Kahawa West. Mũthitima gũkũ arĩ rĩ, he gũkũ arĩhaga renti, na he mũndũ aigĩra sweet berry, gũkũ anyuaga sweet berry. Warĩ na erĩ? O, nowe? Nĩwe ũcio. No ndarĩ no ngĩ matangi harĩa harĩ indo cia maĩ rĩ, wendagia kiosk hau. Ũrĩigĩte hoteli. Ũrĩigĩte hoteli hau. Ona arĩ oho, Mbeca no ici nĩ rĩ. Aca, nĩ ethwo, nĩ ethwo, nĩ ethwo, nĩ ethwo, nĩ oke. Mbeca ici ciake rĩ, mbeca ici ciake rĩ, itirĩtwo nĩ mũhiki ũmwe. Tondũ haha hake thutha rĩ, haha mbere harĩ na gakioski, na nĩho kinya angĩakorirwo atahingũrĩte rĩ, cabi nĩho cioyagwo. Tũgeka Mũhiki atĩa? ũcio arĩ o waku? Ĩni. Na Na metagwo rĩtwa rĩmwe Njeri. Na rĩrĩ, na jirani harĩa aikaraga rĩ, niĩ ndeto icio ndikwenda gũciaria mũno rĩ, harĩ ona andũ angĩ hau. Mahutagutagia kĩro gĩake. Ũcio ũcio imĩte Kataro nĩguo ahũra. Ti Kataro. Agũrĩte kĩrau akagũrĩra nyina, nyina agĩkua. Magĩtigwo na mwarĩ wa nyina. No anga I think madam ũcio rĩ, anga nĩacokire akĩnyua ndawa. Kĩrĩa ndakoragwo arĩ raini. Rĩu rĩ, gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene mũno mũthitima aratũthomithia ithuĩ tũrĩ anake. Rĩu nĩ mwakĩona mũndũ wanyu wake rĩu ũrĩa akĩhanire. Akoragwo smart. Nĩ mori. Nĩathinĩkagĩra kaũndũ ũguo. Nĩ cio. Nguo ciakwa ona icio ci kũu rĩ. Nĩ njega mũno. Ingĩkĩra ĩmwe. Njũrie atĩrĩrĩ. Ona ndĩrũgamĩtie. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ mori. Ĩni. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene mũno mũno mũno. Rĩu mũthitima wanyu rĩ, ũcio wamwendagĩria kĩa 2.2.3 na 2.5 rĩ, nyũmba yake rĩu nĩ ĩrĩa. Nĩyo. Tũrokire kũmũrescue rĩu akiura, araraga akiurĩrwo ũyũ ũyũ, araraga akiurĩrwo ũguo. You know, anake ta ithuĩ anini ũngĩtũtara atĩa tondũ twĩ haha, you know. Niĩ reke tuge mũndũ no arĩe raha tondũ niĩ ona niĩ nĩ ndĩte raha. Ndambĩrĩirie kuona igana rĩa Kenyatta 78. Ndauma technology. Tondũ wĩra wakwa thomeire thitima. Ndathoma haha Mang'u Ndarugu mĩaka ĩna. Mang'u? Ĩni Ndarugu. 71 to 74. Coka ngĩingĩra Kiambu Institute 75 to 78. Nĩguo ndanjĩrĩirie wĩra ta Mathu Paper. Ndaheagwo 600 mũico wa mweri. No overtime waruta ĩgoka ta 1,200. Ciarĩ mbia nyingĩ hĩndĩ ĩyo. That was a lot of money. Kũnyua kĩrabu nginya rũcinĩ. Igana. Na no arĩhwo 600. Na 600. Ciarĩ mbia nyingĩ mũno. Ndahotaga gũka kũrehera mami ta 200 nĩ ũndũ wa cĩo ya Ruiru. Ndikore tondũ marĩ na my aunt. Rĩu ũngĩtũtara atĩ mbeca icio ciothe ũũ nĩ kuonania ũũ nĩ mũthuri ũkoretwo na mbeca Na ihinda njũrie inene. atĩrĩrĩ, ũgũcinyua after how long? Mũgũcihũthĩra period ĩrĩkũ icio? Tondũ 19 rĩ, tondũ rĩu thaa ici twĩ 2023 na nĩ hĩndĩ ĩrathira rĩ. Ona kĩwanja ndiũĩ kana kĩendirio 2019, ithuĩ nĩrĩo twathiĩte. Mbeca icio cia ndendirie mweri 18 December 22. So 2022. Kũu nĩ gĩikarire. Gĩikaraga nĩ rĩrĩ ngũgĩ kĩwanja kĩu. Nĩ ũguo 2022, 2022 akĩrĩ last year. Last year. Tũthuranĩte. It's just an, ona mwaka Ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ arĩ na mbeca mĩeri igana ũna mĩthiru. Ĩni. Ĩtigio ndakwĩra ngũre. Ithuĩ tũragũra na ũyũ tondũ andũ aingĩ magaga gũkĩgũra mũno tondũ kĩrathoma rĩtwa rĩa mũtumia no kĩrendio nĩkĩ, no ithuĩ nĩ tuoĩ history ya mũgũnda ũcio. Ona ngeni rĩ wa thitima rĩ harĩ haku kĩwanja kĩa kĩna nyũmba kayathire na kwĩyo. Kĩarĩ na nyũmba. Indo icio ciathire, indo icio ciathire na mũtumia ũcio wa Kahawa West. Agĩkua materials ciothe. Mĩrango ya cuma na nyũmba yarĩ ya ihiga. Yarĩ na mabati mega. Yaani mũciĩ no kwĩrigwo ũtairigĩtwo, warĩ mũciĩ wa kawaida na kũu Mũrera. Yaani nĩ wakuire mweri 10 rũcinĩ. Nĩ ahiki. Mũhiki ũcio nĩ wakuire na pick up. Indo ciaku ciothe. Akĩnjĩra gũthiĩ aciendie nĩgetha arĩhe mweri wena. Weka wanagĩtwo rĩu nĩ atĩa wekĩtwo we indo ciaku nĩ angĩkorwo nĩ ona we ona milioni ta icio we wendetie kĩa na just the other month 2022 mĩcere rĩ nĩ njĩtĩkĩtie ĩkuo, yani ũkaheo kĩndũ ũgabogoya. Ona ũngiuga atĩrĩrĩ, ũngĩroiga atĩrĩrĩ ona handũ ha mũcere nĩ rĩrĩ, uga nĩ mũrĩo, nĩ gwetha mũrĩo. Rĩu nĩ ndĩwe kana hihi ndawa icio tũkĩiguaga cia Nĩguo, no nĩ gwetha mũrĩo nĩguo. Ĩni. Ĩni. Ũgĩetha. Rĩu ũcio akĩrĩ na airĩtu, arĩ na mũirĩtu Elbagon nĩ hĩndĩ mareka graduation. Ũngĩ haha Juja Deacon, arĩ Gatũndũ. Form 4. Kũu inyuĩ mũtiagĩire mwana nake? Tũtiagĩire nake, no nĩ niĩ ndamarĩhagĩra thukuru. To ũcio wakondera akanjĩtia laptop iroima ngiri 50 ngathiĩ bengi ngamũrutĩra ngamũhe. Na nĩ magũgwĩta baba? Nĩ macokagia ngatho. Amzae. Nĩ macokagia ngatho. Nĩ mamwĩtaga mzae. Manjĩtaga mzae ndĩ kũu, matakĩũĩ gũkũ. O matiũĩ kana nĩ wanyitirwo nĩ mathĩna. Ona matiũĩ kũrĩa ndathire. Mũtumia nowe ũĩ ndathire gĩcagi. Rĩu andũ acio no methwo mateithie mũthuri ũyũ. Magĩcokio onokorwo no ngatho ya Onokorwo nĩ ngatho ya kanua, angĩkorwo nĩ maikarĩte wega rĩ, to ũcio wĩna mũkawa rĩngĩ kĩmũteithia. Nĩaigĩte, nĩaigĩte kahoteri hau. Onokorwo no mage gũkĩmwĩkithia. Matingĩ, ta ũcio wa kahoteri ndamũnengeri 100 tondũ ndagĩrire bengi cigĩũka na kamũcibi ũguo ngĩmwĩra thiĩ ũgatarĩre gwaku nĩ 100,000 ũgũre thaburia na kĩrĩa ũtarĩrĩ. Ũige hoteri nene. Nĩanjokagĩria 40,000 tondũ ndamwĩra arĩhe thukuru ya mwarĩ na agũre TV na amagũrĩre nguo. Nĩacokagia 40,000 no nĩaregire. Kega na Mwene ciothe. plot ĩyo amwĩra andĩhe nĩaregire. 40 ciarĩ ciake? Ndiakĩenda balance. Kĩrĩa kĩangenagia nginya na cũĩ wenge yaku na mũthitima rĩ, aheanaga mbia acokerio cĩnji. Kana ũrute 60 ũnjokerie 40. Ũnjokerie 40. Nĩkĩ? Nĩ ũtukũ thaa ĩmwe. Atarangĩ Na twĩ kamũkawa-inĩ rĩu handũ ha gũtinda ngĩtara ndĩmũne 60 rĩ. Ũkamwĩra thiĩ ũnjokerie Thiĩ cĩnji. ũnjokerie 40. We nĩ ũkona Ngai kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ mũgatũrania. Wega ũcio nga nĩ mũingĩ mũno. Mwathani agakwĩra atĩ mũthiti boka No re- ũngeithie. reke no reke njũrie atĩrĩrĩ rather than ahiki rĩ hena mũndũrũme mangĩkorwo agũragĩra maumĩraga nake kambĩ. Reke nduge nĩ ndeithĩtie arũme aingĩ mũno tũngĩũra njaria kuma Nairobi nĩ agũrĩte ngari kũmũtigĩra kambuni na kũmũtrain atuĩke mũnene wa kambuni tũgĩaka Nyawaji kĩamba gwa Gĩthũngũ. Kũu nĩ arakuonire? Ĩĩ aratũma plumber gũkũ. Moke magũcarie. Manjarie nĩgetha narĩ neane thimũ tondũ ndatunyirwo ndoka gũkũ ndahũrirwo moko gũkũ nĩ mwana ka my brother. Nĩkĩ? Ndathiĩte kũhoya toro mweri 10. Mona mona ũrĩa ararĩ mũtongu agĩũka kũhoya toro makĩona mamũ discipline. Mendaga kũnjũraga. Aca nĩ discipline tokorwo. Rĩu discipline ya kwenda kũraga ndũĩ ti discipline. Ndingĩrĩ ũru mũno anake kũhũra mũthuri ta ũyũ. Tiga ndarĩ kwao rĩ, rĩu no mbara tũngĩanjia ndĩmorage. Manjũrage. The story is touching no no nginya tũgĩtheke tondũ ithuĩ. Nĩkĩngwĩra nĩ atĩrĩrĩ, this is a very big lesson. Atĩ we mũthuri ũratwĩrorera hau kana mũtumia ũratwĩrorera hau rĩ, nĩ wega kũ value family ona rĩrĩa wĩ mũnini. Tondũ thaa ici tondũ ko mũthitima nĩ agĩire na mũtumia na akahota gũikara na mũtumia wake wega rĩ, mũtumia nĩ matiganire tene, matigana na mũtumia tene rĩu akĩingĩrĩra raha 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 ũguo, nĩ chips funga ũguo kũrĩ ũguo. Tondũ menye rĩu kĩrĩa kĩu wagũraga 2.5 rĩ, arĩ na cia ingĩ ithathatũ hau, koguo kĩu kĩarĩ kĩa mũgwanja. So ũyũ atĩrĩrĩ, nĩ wega kũ value mũtumia waku. It is good to value mũtumia waku. Tondũ rĩu thaa ici korwo nĩ avaluĩte mũtumia wake, mũthitima nĩ angĩikarĩte wega. Mũthitima ndangĩrateseka, mũthitima ndangĩraikara maica ta maya. He kaũndũ cio atindaga akĩndirikania tũgũthiĩ ũguo rĩngĩ matunda nako. Akanjĩra kiugo gacagũ igire. Enda ũchunge familia yako. Ĩyo nĩyo nĩwona ĩyo family ĩyo ĩyo kũu tumaga kĩroko. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo ĩkarũgama nawe. Mũndũ nĩ aroe family yake. Ĩyo nĩyo ĩkarũgama. Hena ũndũ mũingĩ enda kwenĩka rĩ. Ĩĩ. Atĩ nawe ugaga atĩa? Mũndũ mũnini agĩa na family, aroe family yake. Nĩ amĩcunge biũ. Hena ũndũ ũmwe tũkwenĩka rĩ, if you are young and you are watching us, mũtumia ũcio wonaga hau ũguo, ona rĩngĩ ũkona ta atarĩ hinya no kũmũ disrespect, tĩa mũtumia ũcio, nĩ mũtumia wa bata mũno. Family ĩyo yaku noyo ĩngĩrũgama nawe hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Rora mũthuri ũrĩa anyarirĩkĩte, ahiki acio gũtirĩ kũndũ mangĩonwo, matingĩmũteithia. Mena mahoteli, nĩ andũ maikarĩte wega. Ciana iria mũthuri ũyũ arathomithagia ciene nĩ ira graduate na imwe ci mawĩra, no matingĩririkana nĩwe ithe. Tondũ maramwĩta mzae, tondũ we hatirĩ handũ ũkagĩra mĩtũrĩre-inĩ yaku. Your value comes first. Ona ũngĩgatũngana na mori thaka atĩa? Ũngĩka atĩa ũngĩtũngana na mori thaka ta rĩu? Rĩu njakĩire gũkũ rĩ, to tũgĩikare gũkũ na ndĩmĩhe gũkũ. Nĩekũmũhe. Ngai igua ũyũ atĩ angĩmĩona angĩmĩhe kinya gũkũ. Ndahotete gũcitiganwo Ngai nĩekũmũteithia. My brother nĩo megũka magayane. No nĩ wamenya ndigĩire family nĩguo kwagĩrĩire. So this is a big lesson. This is a very big lesson. Atĩ nĩ wega mũndũ kũmenyerera family yake rĩrĩa ĩna hinya. Stand with your family. Andũ acio no mangĩrũgama hamwe nawe. Rĩu mũthitima ndĩrenda rĩu gũkĩmwĩra rĩu thutha wa kũnyarirĩka ihinda inene mũno na akoretwo akiurĩrwo harĩa. The Morio family nĩ tũkĩte gũkũ na tũkahota kũmwakĩra nyũmba ĩno ya rumu igĩrĩ. Na tũkamwakĩra kariko nĩ kau ũguo karĩ njũĩ nĩronania ĩno nĩ nyũmba ya rumu igĩrĩ. Na nĩ tũtete kũmĩthondeka nĩ mũkũmĩona twĩkĩte nginya ceiling, nĩ nyũmba thaka na ĩkagĩra mũno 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 makĩria. Twĩna nyũmba ĩngĩ twĩnayo harĩa, gaka nĩ kariko nako nĩ tũthondekete wega na gagathakara. Twĩna kĩoro na bafu tũmwakĩire harĩa ũguo. Ũmũthĩ twaima kũrĩa Gĩthũngũ, kũrĩa Rari, rĩu twarehe mabundi nĩgetha rũciũ nyũmba ĩno ĩgatinda ĩkĩhakwo rangi. Gũkinya evening nyũmba ĩno ĩgakorwo ĩna rangi, ĩ thaka, ĩ ready nĩ tondũ wa kũhingũrwo. Nyũmba ĩno tũkamũhingũrĩra next week Wednesday. Na ĩkorwo no mũtũteithie mũtũhe gĩtanda. I know nĩ ndĩramenya atĩ andũ aingĩ mũno mangĩtĩkĩra kũmũteithia because ti andũ aingĩ mũno mendaga mũndũ ũrĩte mũrĩo akaigua mũrĩo mũrĩo mũno, nawe nĩ ũkuona oro nawe, nĩ ũkũigua oro nawe wĩka atĩ. But no reke ngwĩre, ndingĩra andũ matikamũteithie. This a lesson. Gũtirĩ mũndũ ũtanathoma kana kĩ kana kĩ. No no tuge atĩrĩ, kũmũteithia gwake rĩ, nĩ cukuru twarĩhĩra. Kũgerera we twathoma, that's all. Niguo tondũ rĩu menye nĩ atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrĩa mũthuri aratũthomithia rĩ nĩ kĩingĩ mũno, atĩ you have to value your family no matter what. One ũguo kabĩtĩ karĩa gakwa mũthĩ nĩ gũgathia na nyama. Ĩni. Tondũ kau noko kangĩrũgama hamwe na niĩ na Blessing wakwa na Olivia. So nĩ tũkoretwo tũkĩmũteithia. Gĩkĩ nĩkĩo kĩheo ndĩrendaga kũhe mũndũ kĩa birthday. Nĩ ngoretwo tũkĩgeria. Next week tũrahingũra nyũmba igĩrĩ Wednesday, oigĩ nĩ Wednesday. Wednesday tũgakorwo twĩ gũkũ nĩgetha tũhingũre mũthuri ũyũ nyũmba. Twenda angĩkorwo hau ũguo Ngai no agũteithie ũtũhe gĩtanda, tũhei gĩtanda, give us gĩtanda, tũhe mattress ĩmwe. Gĩtanda kĩmwe kiumaga 5,000, mattress yumaga 3,500. Ah, na mĩrĩngĩti. Angĩkorwo no ũtũhe gĩtĩ gĩa gũikarĩra, agaikarĩra gatĩ kega ga gũkũ nĩ sawa. Angĩkorwo no ũtũhe rĩngĩ gacora nĩgetha gũkũ gũtigakorwo kwĩna nduma, no ũtũhe tũhe kametha nĩgetha mũthenya wa Wednesday tũgoka kũhingũrĩra mũthuri ũyũ nyũmba. Niĩ nĩ ndũgamĩte nake harĩa ingĩhota. Na njĩra ĩyo yothe kwĩrutanĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũthuri ũyũ nĩ aikara maica mega. Arĩ koma nĩ inyuĩ endeirie kĩama na ingĩamũtindĩka na no nginya mũngĩka atĩ no rĩu tondũ nĩ akĩregire rĩ. Ĩ! No harĩa rĩrĩ no harĩa ũgĩ ũtambagĩrĩria. Ũgĩ ndwambagĩrĩria. And no ũndũ ũmwe tũkwenda kũmwĩra mũthitima, kindly our support, our supporters rĩu kũrĩa tuma rari ndamwĩra mũtigatũhe kĩndũ, but here we need your support. 0794 308 645, tũhe kĩndũ, tũikĩrie wa kĩndũ, tũikĩrie wa kĩndũ. Ithuĩ tũkwenda gũkwĩra mũthitima, there is still an opportunity for God thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na maica maku matithirĩte. No wone Ngai, Ngai nĩ egũkũhe famĩlĩ yaku, ũgĩe na famĩlĩ yaku, na maica maku matuĩke ma kwagĩrĩra. Ithuĩ ũrĩa tũgwĩka, tũgũtiga twakũruta kanyũmba karĩa karoira, ũke ũikare nyũmba yaku, ũikare na thayũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũkĩra na njĩra ya magegania. Ngai nĩ akwendete mũno makĩria ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. He mũndũ tũraikaranĩtie nake ũretagwo Njũkĩ, aranegena akoiga atĩ ũngĩrora mwena wa rũgongo nĩkĩo ũrona kanitha. Kĩhingo gĩa mũthitima kĩringanĩte na kĩ? Na kanitha. Na kanitha. So ĩno nĩyo njĩra njega ya kũhunjia Kristo. The way to preach the word of God, it is to touch people. Korwo Jesu oka mũthenya ta ũmũthĩ rĩ, angĩamba kũingĩra kanitha kana angĩamba gũka kwĩ mũndũ ta ũyũ? Angĩũka. Angĩamba gũkũ ũguo. So let us preach the word of God to these people. Na Ngai nĩ amwendete mũno, na no korwo mũthitima agereire maũndũ macio mothe nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩkagocwo mũthenya ta ũmũthĩ. Wednesday tũgoka gũkũ na acokanĩrie andũ aingĩ mũno na maũndũ make mothe matuĩke ma kũgacĩra. We nawe ũratwĩrorera, ndũgetĩkĩre gũkinya haha. Gũra kea gwa Simon wa Train Africa, na nĩ arakũhe namba yake. Gũra kea, gũra kea, gũra kea, gũra kea nĩ tondũ wa future. To kũrĩa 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 mũthenya ũmwe nĩ gũkagĩra, mũthenya ndũhana ũrĩa ũngĩ. Rĩu wĩna hinya, wĩrutanĩrie na wĩkĩre kĩo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ ũkũhota gwĩka, na Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke wega. Koguo nĩ tũkwenda kũhe support yanyu na njĩra yothe. Nĩ njũĩ Simon na director no megwĩka oro kaũndũ gũkũ, matigũtũtiga oro ũguo, na nĩkĩo gĩtũmire tũke nao nĩgetha mone maũndũ marĩa mothe tũreka. But we niĩ nĩ ngũmũthaitha, please, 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 gũkũ nĩ tũrabatara, we are in dire need of your help gũkũ nĩgetha tũhote mũthenya wa Wednesday tũgoka kũmũhingũrĩra nyũmba. Na nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte project nyingĩ, we have done a lot of project this year, na nĩ njũĩ andũ aya nĩ matũteithĩtie mũno. Tiku, I'm so grateful nĩ tondũ wa wĩra ũcio mũrutaga. So on Wednesday let us come, tũke tũhingũre mũthuri ũyũ nyũmba nĩgetha aingĩre nyũmba ĩno. Mabundi nĩ moka nĩgetha mahake rangi yũme, nĩgetha on Wednesday mũthuri ũyũ akaingĩra nyũmba. Ngai agĩtũteithia tũmũkĩra na hĩndĩ ĩyo na indo icio ciothe rĩ, no tũgacokia ngatho cia mwanya. Wathoma atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? He maũndũ maingĩ mũno ndathoma, ta atĩ Wainaga nĩ eroragĩra. Na warũgaga nĩ atobokaga. Na kaũndũ karĩa ndĩratinda ngĩcokera mũno nĩ atĩ Bernard onake nĩ athomithĩtie mũtungati, augire tĩri nĩ gĩkunĩko. Mũthuri ũyũ tiga ararĩ na haha aretigĩirie haha gũtingĩrĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra kũrarugwo cabaci ũmũthĩ itaraeleweka kidogo. Kuma tuoka maica make nĩ macenjetie. Nĩ macenjetie, ena arata ega maramũteithia ũguo. Nĩ ngwĩra andũ arĩa othe nĩ ndatũmwo ngeithi ngĩũka hĩndĩ ĩyo tũgũkũbuatĩte nĩ John Paul ekũrĩa Boston na kanda ĩtagwo Paul. Nĩ hĩndĩ mara have lunch manjĩra ngũgeithie, koguo ũngĩhota kũmetia indo nĩ magũgũtũmĩra. Hei gĩtanda andũ a Ngai, hei gĩtanda andũ a Ngai kĩa mũthuri ũyũ, na ngoro yakwa nĩ ĩgũkena. My heart will be very happy. Yes, nĩ ndamera tuoka na gũkũ na manjĩra ngũgeithie. So niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndathoma na ndathomera andũ aingĩ mũno mũno mũno, andũ arĩa othe ndongoragia, arĩa maigithĩtie na kambuni ya Terrain Na Africa. Kahari. Ĩĩ, na Kahari. Kwambĩrĩria o harĩa ũrĩa mũrĩmi mũnini wa Smart Investor, mũtiakĩthomera ona inyuĩ. Niĩ ngũmwĩra atĩ ambĩrĩriai kũigithia rĩu, tondũ rũciũ Rũciũ rũkarĩ ũmũthĩ, right? Ũguo nĩguo tugaga. We atĩrĩrĩ, ũkũrũ ũrĩaga ũnini. Ũkũrũ ũrĩaga ũnini. Ũyũ ndakĩrĩire arĩire ũnini na akĩrĩa ũkũrũ. Hamwe acitukanĩirie. Ciothe nĩ arĩte. Na nĩkĩo twĩ handũ harĩkũ. Na mũrĩo ninaga magego ndarĩ. Era ĩtagwo atĩ arũitwo rũirũngũĩre cikidogo marĩaga njĩthĩ mwaki ũngĩgakio. Makuonetie rũkũngũ. Mamũnyarirĩte mũno. Ndũngĩcoka kũrĩa matangi mũrera. Kũu ndingĩcoka. IP. No nga mathiko manini mũno marata. Mathiko-inĩ na niĩ. Ndũkanira mũndũ kũu. Atĩ no mathiko-inĩ. Director akwa. Ona mũndũ handũ nyuma rĩ, nĩwona mũzai ũrĩa wendagia indo cia thitima. Tigana ũcio. 2.5. Aje tigana ke. Kiwanja kĩandĩkĩtwo Njoki. Atigana kĩu. Mũndũ wa 2.5 ũyũ. Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya. Let us call it a day muthenya umuthi. Thank you nĩ tondu wa gwĩtĩkĩra kuona chance ya tuthiũrũke na inyuĩ kũndũ kũu guothe twatinda. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũcio na nĩ njũĩ nĩ muona ũrĩa Ngai areka kũhetũkĩra the Morio family. Nĩ tũmũcokagĩria ngatho cia mwanya. Tũhunjagie the true gospel. Andũ no maige tũrĩ aganu kana kĩ, but this is the real gospel ya Ngai. Nĩgetha tũhote gũcenjia mĩtwe ya andũ aingĩ mũno kũngĩhoteka. Thiĩ na wega. Tigwo na wega raria thayo tigire gendo makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ, wetagwo Steve director wa Train Africa, wetagwo Mũthitima no wetagwo Saimo wa Train Africa. Tũkĩte kũmĩria Mũthitima tũmwĩre Ngai hamwe nake. Wĩ hau na nĩ ũrenda mũndũ ũrĩte maica akaigania, rĩu Mũthitima e haha na nĩ arakũbatara. Wĩna kana twĩrĩ kana tũtatũ, ndũkamake nĩ egũkwamũkĩra na moko merĩ. Ta wĩyarie maigue mone ti serious. Mũndũ ũrĩa angĩkorwo na twana twĩrĩ kana tũtatũ no tũikaranie. Na ndĩmũtigĩre kĩrĩa ndĩnakĩo. Ingĩthiĩ mbere. Kawoe mũndũ e haha ũguo ndũgaikara wĩ single hĩndĩ ĩngĩ. Chukua mtu. Thank you, God bless you.